Nĩ kũrĩ administrative, whatever, there is legislative, yes. No generally rĩ, tũtegũthiĩ into very many details rĩ, twanjagia rĩu city, yes. Urban classification. Yes. Urban classification igĩ gũkũ Kenya. Twĩ city cigana? Nĩ inya. Tũkĩanjia na mji mkuu wa Nairobi. Nairobi and the capital city. Yes, the city county. Yes. Nairobi no, the only city county. Yes. Mombasa is not a city county. It's just a city but not city county. It's not a city county. It's just a city and a county. And a county. But it's not a city county. Well, that's technical. City county nĩ Nairobi peke yake. No Nairobi. Nĩ kuga Nairobi yothe nĩ city. No Mombasa, there is a city part and the county Oh, part. I get you. Nairobi, I get you. I understand you completely. Nĩ kuga ona ũngĩthiĩ Gĩthũrai haha Kĩambu kĩanjĩirie. Kũu is still a city. Yes. Nĩ ma, tondũ rĩu ndũngĩkiuga Mombasa nĩ city yothe nginya kũrĩa Kilifi na Chonyi. So there is a municipality ĩrĩa ĩna city status. Na now the larger county. And of course there is Kisumu City, Nakuru. Na Nakuru, the latest. Yes, there are four. Na ndĩraigua Eldoret nĩ mokĩte wega, me hakuhĩ. Ĩ, acio no mabarwo tondũ ningĩ mũnene ndagĩkĩenda. Ĩ, na ndiũĩ nĩkĩĩ Kĩambu gĩtagĩtuirwo. Ithiana ũrĩa ikometie hĩa. You know, you know. No ndũĩ Kĩambu rĩu ũcĩtĩ wake wonekana ta ũrĩ Nairobi. Kiambu is too close to Nairobi, ũguo rĩu kũmĩtua city rĩ. Is it overdue? Aiko. So they actually, the closest they can do, the biggest favor they can do to us, nĩ gũkinyia rĩu either Murang'a kana Nyĩrĩ city. Nyĩrĩ no wathi haraihu. Rĩu wauma cities ũgĩthiaga kĩndũ gĩtagwo towns. Yes. Towns nacio rĩ, most people will relate. Town ta rĩu ũgakora ta rĩu Keno taũni. Keno nĩ nginyu taũni. Taũni ĩ Murang'a. And by towns, Meru town. No. Actually, county headquarter nyingĩ rĩ, rĩu icio rĩu ciĩna status ya town. Yes. Ona haha ĩno ya Nyandarua. Orokarau. Yes. It's a town. Tondũ rĩu ĩkĩna banking institution. Yes. Government offices. Yes. And some influential private offices and medical facilities. Ya level ya igũrũ. Yes, ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ti dispensary. Yes. Rĩu nĩ level 5 upwards. Yes. Na taũni nĩ ũkoraga nĩ ũkoraga nginya diocese headquarters, diocesan headquarters cia ciũngano religious. Yes. Nĩ ũkoraga headquarters cia indo nyingĩ cia region ĩrĩkũ? Cia region ĩyo. Ona thukuru ĩrĩa ĩkoragwo kũu maita maingĩ ũkoraga nĩ national. Ĩrĩa ĩ area ĩyo. Ĩrĩa ĩ area. Like Murang'a town. Yes. Like Nyeri town. Yes. Nyeri is a town. They have a stage. Designated stage. Ĩ taũni rĩ, there is a designated matatu terminal. Ngari itikuagĩra anywhere. Yes. They have an organized market regulated by the authorities. Ti gĩathĩ. Ti gĩathĩ. Market. Thoko. Kũndũ gwake na control. Yes. Kwĩna nginya ringĩrĩro na kĩ? Na riumĩro. Yes. Then some infrastructure in there. Service. Na nĩ ũgũgĩkora rĩu nginya barabara ikĩrĩ na street lights ũguo. Nĩguo. Na tũbarabara twa gũtonya tũgagĩthondekwo ta twekĩrwo rami kamburo. Yes. Ũndũ twa mũthemba ũcio. Na mataũni maingĩ rĩ, nĩ ũkoraga mamwe nĩ makoragwo mena a near 24 hour economy. Yes. Na ũtuĩka ti mothe. Ti mothe. Itũ tau kũrĩa gwitũ Fort Hall rĩ, Oi. Nĩ kwĩigagĩrĩra tene. Fort Hall 2:30 cia ũtukũ rĩ. Tigo harĩa hetagwo mamu rĩ. Actually Fort Hall rĩ, kũhingagwo taũni gũkarahũka suburbs. Kũrĩa gũthiũrũrũkĩirie. Ona Nyĩrĩ ndĩtukithagia. Aca, ona Nyĩrĩ ti ya gũtukithia. Bana. Ĩyo no ikĩhanda inya rĩ. Yes. Nyĩrĩ 5 nĩ ũkwetha handũ ha kũruta mbia. Nĩ ũgwethanga. Nĩ ũgwethanga. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo karaũ ĩkomire o 1.5. Ĩĩ, karabona me kĩroto gĩa kerĩ. Na nyuki nĩ ĩrĩ kaũndũ kau ka O24. Yes. Almost near there. You know, again, it's a destination town and a transit town. Ĩho twĩ na ũma biũ nĩ ikaraga 24 nĩ Meru. Ah, Meru is 24. There's always something going on in Meru town. Na Thika. Thika, Thika. Thika, Meru, Makutano. There's a Makutano in Meru. Yes, very busy. Kwanza Very busy. Makutano mau ma kũu Meru. Yes. Ya Machakos rĩu icio, those are busy towns. Yes. Ĩĩ. Embu nayo nĩ ĩkinyaga ithaa ya Ona nĩ ĩrĩ gathaa ga kwĩigĩrĩra. Onao nĩ yanũragwo na rũnyenje. Kwauma hau harĩ towns rĩ, na towns nyingĩ rĩ, nĩ ũkoraga ngai nĩ gũkua kuma Nairobi nginya kũndũ kũrĩkũ. Ĩĩ, nginya kũu. Yes. Is a destination with a, there is a direct connection. Yes. With the nearest city. Not fragmented. Ĩĩ. Ti ngari iria tugaga cia njĩra-inĩ. Yes. Na ndĩ ũrĩa ũronorio ngai noguo ithiaga igĩkũraga. Nĩ kũrĩ route ya direct. Yes. Ĩĩ. Kũu nĩkuo town. Kũu nĩ taũni. Ĩ wathiĩ harĩa Nyamakĩma, Ĩĩ. Cross Road, kana ũthiĩ harĩa Tirumu, Ĩĩ. nĩ ũkuona kĩbaũ kĩigĩrĩrwo igũrũ hau Chuka. Yes. Na taũni rĩ, Ĩĩ. ona wĩna ngari private rĩ, nĩ ũrĩhaga parking. Yes. Kũrĩ kanjũ. Yes, nĩ wonaga kabuti ka yerũ. Na angĩ mena ciume taumaga kĩande. Ĩĩ. Akuoha. Na nĩ irĩ mbuthi ya charity. Ĩĩ. Rũgĩkĩigĩra andũ charity kahiti. Ĩĩ. Rĩu twauma hau tũkaga kĩndũ gĩtagwo trading. Trading center. Trading centers nĩ iria ũkoraga he indo ciũkaga na ikauma. Ĩĩ. Yes. There are people who trade. Ĩĩ. Ĩ rĩu ta like Keno is a trading center. Ĩĩ, Keno nĩ trading center. Yes. Bado haijafika town. Ĩĩ. Ĩĩ. Keno. Maragwa. Ĩĩ. Ĩĩ, Karatina. Karatina nĩ taũni. Nĩ taũni. Ĩyo ĩna nĩ ikinyĩtie taũni. Ĩna gĩkĩro. Even has government headquarters offices. Ĩĩ, ona gĩtho ona thoko nĩ kĩrĩ nene. Ĩĩ, yae kwanja ĩĩ nĩ nene. Ĩĩ. Karatina is town. Karatina nĩ taũni. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ ĩrĩ kwĩngĩ rĩu ikinyĩte trading center. Kagio is trading center. It's a, Kagio is trading center, pretty much. Even Ngurufani. And Ngurufani is trading center. Yes. Ĩĩ. Ngurufani is trading center. Ĩĩ. Lunyeje. Trading center. Trading center. Kagema. Trading center. Trading center. Mukurwe-inĩ. Mukurwe-inĩ is trading center. Chaka. Trading as well. Trading center. Yes. Ĩĩ. Marumanet will come there. Ah, bado hiyo bado. Girigiri. Trading center. It's somewhere in the middle there because there's some big government facilities. Engineer. Yeah, trading. Trading nĩ kũndũ rĩu andũ mokaga kĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, gũtrade. Gũtrade na marĩkia magathiĩ. Na trading centers ciothe iria nyingĩ. Ĩĩ. Kifika saa 1:30 hatigagio harĩa he ndogo ya kũrĩa gũtigarĩte mũtwe. Trading center kaingĩ they operate with the sun. They operate like average helicopters. No helicopter cia kawaida ithiaga na ta ngari. Ĩĩ. Harĩa pilot arona. Ĩĩ. Tiga rĩu iria ciĩ night flight capabilities. Ĩĩ. Maoperataga na ũtheri. Ĩĩ. Riũa rĩathiĩ. Riũa rĩainama. Yes. Nacio ikainama. Rĩegua. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Twauma rĩu trading centers rĩ, tũkaga rĩu which is the most relatable shopping center. Na icio nĩcio nyingĩ. Icio nĩcio nyingĩ biũ kanyenya-inĩ kanorero. Marumaneti. Gacarage. Gakindu. Kinyona. Karega. Kiangoma. Kũrĩa gwakata gwĩtagwo atĩa? Ichamara. Ayo nĩ shopping center. Shopping center. Na shopping center ndĩrigaga. Mioro shopping center. Aya yanyu nĩ macemanĩrio ma. Auga tũtingĩte status ya shopping. Aca. Mũng'etho. Kũndũ kwĩna mũkigi ũngĩkĩohererwo ng'ombe rĩ. Yego rĩ. Yego gĩthũngũri rĩ. Handũ nduka ĩrĩa mĩini ya mĩranji nĩ hamerete wambũi mwĩkuithia rĩ. Ĩyo nĩ shopping. Kũndũ ũrona mũndũ ahutĩtwo wambũi mwĩkuithia hi nĩ ta wambũi kana wanjirũ. Wanjirũ mwĩkuithia. Shopping center. Yes. A shopping center categorically rĩ. Ũngĩhĩtũka nduka cia mbere nĩ wauma center. Shopping center nyingĩ rĩ. Yes. Ona itirĩ streets. Itirĩ. They are just along a road. Na ikũrĩkanĩte na kĩng'eti. Na shopping center ititindanagĩrwo. Thirikari ndĩonaga any formidable revenue ĩngĩ waste na kwandĩkĩra mũndũ. Even local government, the county government, Yes. They don't pay much attention kuri shopping centers. They don't. Icio tarĩu mangĩrehe a parking attendant rĩ, arĩhagia kĩbunda. Ũpakĩte ha? Ĩĩ. Ona ũkĩmũra nĩ wĩra ũrĩa ũthiũrũrũke center yothe ũmume na thutha. Shopping center nĩ Yes. kũrĩ mũthenya wa thoko. Yes. Aramithi. Jumaa. Yes. Kerĩ. Shopping center. Andũ nĩ maikaraga rũgĩka-inĩ rwa bara doing nothing mũthenya wa thoko. Counting cars. In a shopping center. Yes. Andũ na mahiũ, they interact freely. Freely. It's an open society. Nĩ ũkoraga mũndũ ena nduka. Yes. Na ngũkũ ciake ciũrũragwo kũu matuka. Wega biũ na ngũrwe yake ĩingĩragwo kũu mĩtaro. Shopping center nĩ irĩ kĩraciĩ. Kĩraciĩ. Ĩ iriũko. Rĩrĩa rĩokaga veterinary wa thirikari. Kwara nĩrĩo rĩtuĩkaga stage. Iria ciakĩtwo nĩ Mwangi wa Iria. Mũrang'a. Yes. Cia gũthecera ng'ombe. Yes. Shopping center ũngĩingĩra mbuci rĩumĩre mũrango wa thutha. Wĩ mũgũnda mũhande. Wĩ irio-inĩ. Ũguo ndũgakĩrange irio. Shopping center. Yes. Kanjũ ndĩũkaga kũrogota takataka. Matware kũ? Oke takataka ĩrĩkũ? Kwĩ mborera. Yes. Shopping center. Thinacara na nuthu. Thaa ĩmwe-inĩ igĩrĩ. Hakuna. Nothing. Yes. Na shopping center nĩ mainũkaga na ngirobu ya baranda tondũ nĩ ĩiyagwo. Mwene nĩ akonyaga ngirobu. Gacamba ya ndute ngirobu ĩno. Nĩ hiũ. Na akainũka nayo. Yes. Rĩu twauma shopping center rĩ, tũgĩthiaga rĩu individual, rĩu marĩtwa. Hawa Esther. Itirĩ classification-inĩ ya anything. Nĩ nduka ĩtũragĩrwo rũgiri. Rekota subscription rĩrĩ open full time, nĩ wakinya hau wĩtane bandĩritũ. Nĩũcio. Nĩ Saro. Ũkwendaga atĩa, Saro? Ngũtũmĩtwo mũgate ũrĩa mũnene. Mĩnene ndĩũkĩte. Au ĩ macani? Marĩa mekuo no ma nuthu. Ngũtũmĩtwo ma kiro. No ũkuire nuthu igĩrĩ. Na baba mũnini nĩekũrĩtie kana rũciũ no tũrehe ng'ombe. Rĩu mũtirĩ trading center, mwĩ shopping center. Na shopping center, ũgĩthira ngari cia PSV, itikoragwo atĩ ci cia all the time. No, and they are not very frequent. Ti ta taũni ũmenyaga any time wathi stage no kũingĩra ngari. Shopping center. Ĩ. Na shopping center wĩ bararĩ he andũ wonaga kĩharo gĩtahũthĩkaga kĩnjikua multipurpose. Now you know. Aye, categorize yourself now. Really like. Rĩu rĩ, ikulu ya Nairobi bado ingali, nafikiria kazi ni kama imeanza rasmi. State House. Ya kuikalambati. Ĩĩ, nĩ kũratuĩkire kwĩna renovations cirathiĩ na mbere, na nĩkĩo tenant wa kũndũ kũu akoretwo akĩoparĩtĩra kuma matũra. Yes. Ĩ, ningĩ mũndũ endaga ikara kũndũ kũrakĩnunga rangi na thimiti. Ĩ, ũngĩhota ũgĩe na ũhoti rĩ, ũngĩhota kwamba kũthenga handũ hakĩrite hakĩrinobetwo rĩ, nĩguo wegega. The better. Andũ nake mũndũ ena mwako nĩ ikaraga akĩũng'etangagia. Ĩĩ, mwene mwako no nginya agaikara ũguo, agacera site, akona wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere, na akauga haha ndiaugĩte mwĩke ũũ. Ĩ, kothi ici inya rĩ, ndirica ĩyo nĩ mwambatia mũno. We ndirica cia thikũ ici itiambatagia ta cia tene. Tene nyũmba nĩ ciarĩ nduma. Nimesema hiyo dirisha iteremshwe bwana. Wewe unaweka kwani ulipima nani? Wewe umepima kipimo cha yule aliyekuwa mkopo tulikuwa tunatumia hii. Sasa hiyo ni yake Uhuru Kenyatta, munipime. Mũrime ũrĩa wĩkuo thaa ici. We Murkomen, watu wa Mungu wapatia measurement mpya. Oh, sorry, sorry, sorry. Oh. Sorry, sorry, sorry. Mkuje kuja na hiyo nini, tape measure. Sasa mnaweka, nani ameweka kipimo ya Gwambo hapo? Hii dirisha mmeweka fupi sana, kwani mmewekea Kalonzo? Ama mnafikiria yule ambaye ni rais ni yule alikuwa mbunge wa Nyeri Town? Samahani mikubwa. Mikubwa, samahani, unajua sasa tulikuwa ni ile tulipatiwa. Na ay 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 ay. Na mbona mnaweka rangi ya blue kwa ile ukuta ndani? Unajua blue inaambatananga na sky. Ndio tunatakanga vile ilikuwa kitambo. Ina bana, muziweke hapo marangi ya Azimio bwana. Sasa muna mpaka mumeweka mpaka nyota. Iro andũ a mũrengo ũrĩa ũngĩ. Unajua vile vile tuliona hiyo blue iko plain. Tuliona hiyo blue iko plain sana mikubwa. Tukaona tunaweza rembesa na nyota. Hapana, hapana, hapana. Bana, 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 no. Sasa hiyo sisi hatuwezi kubali. Na nataka nielezwe vizuri. Nilisema muandike pale verse ya Biblia. Ni nani aliandika pale? Unajua mkubwa, tuliona usuli. Unajua ulituambia tuchukue verse moja mzuri, tukaona tuweke Mwanzo 17 mstari ya 17. Inasemaje? Sasa mnaandika hapo ati Ibrahimu akauliza inawezekanaje? Sasa hiyo inawezekana mtoe. Nimegũcoka kĩrĩkanĩro-inĩ methe vaci ĩngĩ. Sasa mtaanza aje inawezekanaje? Mutafute kitu inataja kazi kwanza. Kana hurubaru. Sasa muende pale kwa wana wa Israeli. Hiyo ni kitabu ya Kutoka. Muangalie hiyo mambo ndio hiyo. Ile vitu walitumia kufanya kazi muweke. Huwezi kusema Ibrahimu naye akauliza itawezekanaje mtu wa miaka 90. Sasa hiyo kuwezekana hiyo hapana. Hapana hiyo. Hapana, hapana. Hiyo Murkomen. Megomiete lo eswele. Utaangalia mguu utaangalia. Angalia, unajua ni vile walishikana tuko. Tuko fikiria itakuwa offense. Hapana mtu hiyo. Hadi itawezekanaje? Muweke ile inasema Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Na sijawahi ona mwenye haki wala watoto wake kufanya nini? Wea mena bati tuweka hata nyinyi hamjui. Watoto wake kuomba nini? Hapo ni kama sijawahi kupapitia. Nitaangalia. Moses Kuria watoto wake kuomba nini? Kuomba loan. Hapana. Sasa muwe mkisoma. We Majogu, wala watoto wake kuomba nini? Kuomba wapite mtihani. Muende musome hiyo maandiko. We Sudi, wala watoto wake kuomba nini? Kuomba mafuta yanguke. Ora mchezo wewe. Mungu na mchezo, hebu semeni mkate barabarani. Sasa kiripe. Hadi mnaandika itawezekanaje? Ilikataa kuwezekana. Yaranoria andũ aya maraka gũkũ mwamarutire kũ? Mwamarutire kũ? Tulisikia the best company ni wale walitengeneza, you know, part of the palace, KRA pale Times Tower. Nyinyi ni watu ya kutoka wapi? Tuna kawaida tuko kama watano. Tulisaliwa mahali inaitwa tumwambie. Tumwambie ama tuwache? Mwambie kijiji. Ni itu area ya Kisumu. Jaribu kudaya Kisumu. Nataka muniambie vizuri ni Kisumu wapi? Ni kama tu Bondo. Ndio mnakuja kuandika itawezekana. Lakini utafika Bondo. Utafika Bondo sana. Unaona utatusamea kwa sababu direction za huko tunapatiananga na kwa Raila. Ukipita kwa Raila chuma wodi ya leo. Ayi muendelee bado. Wale wengine wako wapi? Hatuwapa mkubwa. Sisi tuliletwa na kulia. Na mbona Mbona misumari sioni mingi? Simuliitisha misumari gunia 10. Unajua usipoona misumari mkubwa simepigilio. Na mbona naona hii rangi mumepaka hapa? Nilipita Gatundu nikaona mahali kuna rangi imepakwa kama hiyo hiyo. Sinafuananaga. Nikukurana. Ile mumeandika pale. Ah, hiyo sio serious. Hiyo tumeandika tu utarudi pigwe plaster. Hebu nione mumeandika aje tuongerire tene. Hiyo ni kusema nini? Ah, mse wacha tuipige plaster. Kekwetu inamaanisha huwa tunaamuka mapema. Yes, huwa kekwetu. Ndio hiyo ni alfajiri. Yes. Reure. Kuri gatumbiro ka njororo kori. Gatumbiro. Yes. Ka njororo kori. Kuu ni Nyandarua. Yes. He muthuri for the longest time ri ni akoretwo mundu uratrend muno within the village realm. Ni araturendi matura ma kuu. Ni he mundu ukoraga itura ri. Gutiri mundu toi muthuri uriku. Muthuri ucio. Either because ni mururi akarikia. No, there are people who can move the entire village within a day. Kana ni murebi wi drama. Exactly. Na arebi acio me drama nao ri ni mathiaga makimakaga territories. Akinya handu okorwo ni mumahitiirie according to his you know, ni akumurumira renji. Ni akumunyuira. Kwenda nyinyi. Muretia ni nguruwe guciara. Ama nyumba ma mahiga. Mama ya na muthire mwagita. Aiciaya. Yes. Mwatũire mũgũnda wa mũnanda. Athiĩ akauga wakarugo useless people mabatie nyũmba kothigire mũkĩoana maturamu nĩ kwĩremwo. I know for some reason the village tolerated them as an acceptable nuisance. Rĩu kũu gatumbĩro ka njororo kũrĩ mũthuri ũkoretwo wĩna gĩkombe kĩu rĩ kĩa village nuisance rĩ is none other than MG. MG Martin Gakuno. Etagwo Gakuno. Yes. No rĩu rĩ the first 3-4 years rĩ there has been an unusual calm mwena wa gatumbĩro tondu Gakuno rĩ nĩ erĩga gũcemania na mwathani na akĩmwĩtĩkĩra. Oh, nĩ ahonokire. Yes. That is good. Na kuhonoka gwake kwarĩ circumstantial. Ngũria rĩ nayo akĩhonoka. Apparently akiruta ũira rĩ nĩ aheana circumstances iria ciatũmire eke ahonoke. Ahonoke tondu arĩ na gaikia gake. Nĩ arĩ gabaithikiri gake gakona rĩrĩ gakagũrwo gakuhĩ mbere. It has like a basket at the front. Ĩrĩkĩra ka basket na kagũrũ gakuhĩ. Na baithikiri ĩyo kũmĩgata is technical. Na arĩa megaikia kau maita marĩa maingĩ rĩ matigaikaragĩra no gũtindĩka. Magakuaga gũkĩra ũrĩa kamakuaga. We MG rĩ Akuno rĩ nĩ akĩrĩ gaikia ta kau. He since retired it after the ordeal. Agĩthiĩ ũguo na bara rĩ he ngari ciahĩtanire bara ũguo ĩmwe yagaragarire ĩgĩũka ĩkĩmũgera igũrũ akĩruta wĩra auga atĩ ehũgũrire ũũ akĩona kaburaita ke igũrũ wake tondũ amaka nĩ athamirie kanua rĩ atĩ nĩ atatĩirio ikai rĩa ũiro na akĩmeria. Ĩĩ. Ecũrania na erwo nĩ andũ rĩ, Ĩĩ. akĩona igũrũ rĩramũtũmĩra kĩ ndũmĩrĩri no ndakĩgurarire. Ahutirio. Ĩĩ, no ũiro nĩ akundire ikai. According to his testimony. Well, people dispute that. No, ũira nĩ wao. Ũira nĩ wakwa. We nowe warĩ cini-inĩ. Mtu atoe. Atoe shuhuda yake. Rĩu rĩ, Ĩĩ. There was an event kwa cousin yake, Ĩĩ. a senior like him, mwana wake akorwo kũrĩa Spain. Ĩĩ. Nĩ agĩthomagĩra kĩndũ gĩtagwo medical demography. Demography nĩ ũhoro wĩgiĩ population and Ĩĩ. that kind of stuff ĩrĩa baba mwatha athomeire. Ĩĩ. Rĩu nĩ arakĩrĩ na graduation kũrĩa Spain na arakiuga nĩ egũka ĩ Ĩĩ. agĩkũngũĩre na andũ akĩ. Eh, andũ a mũciĩ. She hails from Gatũmbĩrũ as well. Agĩũka. No wega kũrehe sherehe mũciĩ tondũ matithiĩ Spain. Yes. We nĩwe mũhũthũ gũka. Spain ti haha. Ona tigiti wa ndege rĩ, Ĩĩ. gũthiĩ Spain rĩ, Yes. eh, nĩ ngũnja. Ona njororoko twĩ Nairobi to haha, tiga rĩu Spain. Mabathi ma njororoko gũka Nairobi. Sio mseso. Ĩĩ. So of course the clan was invited. Nĩ mwana ta ũcio okĩte rĩ, Ĩĩ. it's a community affair. Mwana toyũ Mwamonire kũndũraga na maya ĩ, oyagĩra mũthenya ũyũ kiwanja gĩkĩ kiwanja. Tina mũgeni no nginya iringithio. You know, there are those ladies who animate those songs very nicely. Ĩĩ. Eh, igongona igongona hwainĩ rĩ, tondũ nake rĩu kairĩtu nĩ gagĩũkĩte na some friends from Spain. Oh, The huh. Españoles. Tia gũkũ. Ĩĩ. Ata rĩu rĩu andũ andũ othe gũkũ erũ tũmetaga athũngũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ erũhia gĩkonde gũkũ nĩ mũthũngũ. Ĩĩ. No rĩu twamenyire ahĩndĩ ti athũngũ. Ũhĩndĩ nĩ ũhĩndĩ. Tene ona tĩ gĩcagi tene rĩ, andũ marĩ gatumainĩ kidogo. Ĩĩ. Ona mũcaina no iugaga kai ina mathũngũ nĩ mũcaina. Ĩĩ. Nĩ ureke sherehe jike ndĩkĩ na hwainĩ. Ĩĩ. MG rĩ, I think he was unable Ĩĩ. kujinasua from the temptation of his good old Days atĩa chika. Yes. Ĩĩ. Aerwo atĩrĩ, mũthee, to rĩu you know the young men, Ĩĩ. mũthee rĩu tondũ rĩu nĩwakĩhonokia no sawa rĩ, Ndũhũthage ĩno rĩu. nĩ egũthaka ni Ĩĩ. ĩno ĩnerekwo ĩno. Ĩĩ. Ĩno kwanja ĩrokire kuma Spain. Ti ya gũkũ. Ĩno ti ya gũkũ mũnene. Ĩyo ngwĩciria ona igũrũ no rĩ understand, ona igũrũ nĩ rĩũĩ ndibei ĩno rĩ ti ya kũndũ kũrĩkũ. Ĩno ti ya gũkũ. Ĩno ti thiki ĩrĩa. Ti thiki ici, ti thiki iria ndĩranyuaga. Wauga nĩ ya Spain. Yes, ĩno na yandĩkĩtwo Espana. Ĩĩ. Yes. Ha, anga nĩ ũgũbanga. Hĩndĩ rĩu tũ Spanish tũtũ tũirĩtu tũtirakĩmũra, "Ah, mi amor, hola hola." Wewe ndia kabado ya mzima mzima. Kama rĩu, wekaga kama tunajua hiyo Spanish yenyu atentamenta na aste audha. Ĩĩ. And because it has been a while, Ehe, nderĩga nyamũ. his system was jump started, zikamrarukia rarura. Rarũ rarũ. Yes. Andũ marauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. the old gakunu has been reincarnated. Ĩĩ. Rĩu kwanja rĩu gwatuka rĩu baci ĩtigagĩrwo the young people. Ĩĩ. Okwa the young people and a few old drunkards. Ĩĩ. The ones who are living in there. Oh, good old days. Yes. Ĩĩ. Gakuno waitũ rĩ, Ĩĩ. ĩkamũcika ndanetĩkĩra gũthiĩ toro. Auge, "Eh, rwĩmbo gũchika." Na ndibei ya nja wa bũrũri nĩ yagĩra. Nyamũ ĩyo nĩ hihe ona ndĩrĩ na irumi. Kwanja kamuthugu keho ka very, you know, they dress very skimpy. Koraga na ka gatoro gaka gaka ka na the tank top. Just like a small you know, booty short. Yes. Karamuna, can they have this dance with you? Ah, sawa. Kama umenikumbusha lendi nilikuwa nayo ngongu. Gakunu rĩu nĩ gakundire. Yes. Na gatirĩ ga nyamũ. Yes. Nĩ kahonokire. He's back in his element. Ndĩrakwĩra ge kũrĩa rwĩmbo ĩ. Rĩu ona itũra rĩrauga atĩ Aikuno nĩ aratũconorithia. Nĩwona kwanja mũirĩtu ũcio aranyita ũguo ndarĩ nguo anyitĩte nĩ mwĩrĩ. Nguo icio nena nini mũno. Na nona rũciũ nĩ ithuĩ tũkerwo tũmũthugue gũkũ. Aratwarwo thĩ akambatio. And then, you know, young people are very mesmerized by content. Na muhiki ũcio nake nĩ ta aramwenda. Kĩo nake kĩmũkwĩrĩria ũguo. Ndwĩ andũ aya nao matirĩ ũndũire. Aya matirĩ mĩgiro. Akuno rĩ, akĩirwo nyĩmbo ici cia mumo cia ndĩ mauru. Ndĩ mauru. Wĩra mũretwo ndĩ mauru. Akosi kwa mfuko na kila Sunday yuko church. Ndĩ mauru nachukua glass. Akuno. And you see, athomi rĩ, ucirika wao rĩ, nĩ mageretie kũmendia ũhoro ũcio, ũtanathiĩ mũno rĩ, erire na acokerere kĩ? Acokerere mwathani. But you know the challenge is, Gakuno is not even remorseful. I think it was in his bucket list kũinia mũthũngũ. Ndainia mũthũngũ gũkũ no ndahĩtĩria. Ningĩ rĩ, nĩ kũmũhikia ndĩramũhikirie. Mũndũ nĩ aikare na ũhonokio wake. He has no apologies. Ningĩ ona mũthũngũ ũcio nake nĩ arangeithirie ũguo arauga nĩ akena. Ndĩramũinithirie nginya mũcũng'wa. We Karengo tondu ni wanyitire andu ugeni na ukiuga guku ni twendete ageni ri urenda tunyite ageni na njira iriku ithe ndona ageni acio ni marathekaga na magakena tukama entertainer rikwa rero ni tuikire tuu muomboko ikinya akira kuraya ni koru angikorwo na nienda utoguo ii na nienda utoguo na cia maito abuthira kamera you go to and break riu no uramonia ikinya two and no, he's not remorseful. In fact, he's very clear. Agiye mweke oge kaundu kau no acoke. No acoke. Ucirika ukire na wira. Ukaramwira riu uronaga uhana atia. No roirwo nginya ni ciana ciragwikira TikTok. Metagira mundu mukuru eke maundu ma urathoni mamwane. Ni mekire. Nĩwona nĩ wega amenyeke. Nĩndakunĩkĩirwo mũno gũgwatwo mbere. Ngai ndĩrakũra ngahikanie rĩngĩ. Ndirakũra ndue kana hikanie. E kana hike. What are you? We wagirĩtio nũ ũthaine na mũthũngũ. This one says it is you poison. No sumu. Te mauru. Akosi kwa mfuko. Na kila Sunday yuko church. Bora jienjoy. Hau awachanai na mimi. Ndirerira andu. Niĩ ndirĩ na mĩaka ya kwĩrira ĩrĩa ndigĩtie nĩyo mĩnini. Ĩthake. Akuno araugire you only live once. Yeah, YOLO. De mauru. Kana pesa kushinda babako. Kundu guku ni miaga tule, ni miaga tulegaga kureherwo. Ni nyamũ tũtindagia gũkũ na nyĩmbo cia Mũcaimu. Nyĩmbo nĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ. Watũirio na cai wa 14. Ĩ he mũndũ ũrĩa ũkontrolaga kĩnanda kũu gatũmbĩro rĩ, no mwaka ahũre album ya Mũcei Mwethire. Horo wa taũni na shopping center nĩ watuthũra. Ĩ kwĩna kuna tetesi, there are petitions from all over. Na mateta. Chani waothia gwitũ. Eh, kubali. Uga shopping center ona ngari ĩngĩhũra kũgũrĩ Ĩ. kũgũrũ rĩ, mũcokithagĩrio mwĩ mbembe-inĩ gatagatĩ mũkerwo ti rithathi. Ĩ. Woka kwĩruta mĩcege mũkĩranaga ũrĩa mũndũ agũire. Kamwai Gerard, eh, ndũmĩrĩri ĩyo ndĩ nayo ĩyo wacambia nginya mĩoro ũgĩcambie gwitũ we hiyo sitasoma. Tu hatusomi. Hatusomi Hata hiyo. hiyo ya gĩthũngũli yego hatusomi. Tutasoma. Yes. The management reserves the right of admission. Yes, tutasoma hiyo. Etare Irũngũ wa Shine Ĩ, kusalimia sana. Ndageithĩka mũno. Ĩ. Ĩ. Samuel Owen. How are you? Ima sana Kaliswa Vista na Samuel Kigamba. Yes. Eh, Alvan Kenyua nĩ ũkũmuonete? Gũkũ. Eh, gũkũ Alvan Kenyua. Na macio mwarimu macio Joseph Njoroge. Aroria marumire. Ĩ. Eh, kiro kĩrĩkũ ũguo mwagweta? Marumi. Marumire. Shopping. Eh, nguraĩ-inĩ hau ha mwaki. Rwere-inĩ. Humphrey wakwe Nagel. Ĩ. Ĩ, arauga kanga rĩrĩ Ĩ. eh, must be a town tondũ kwĩna supermarket igĩrĩ Ĩ. na bengi inya. Ah, it's just a trading center. Trading center. Ĩ. That is where there are banking institutions. Ĩ. Guka mũrũthi nĩ aracokia cira riko wa Nyĩrĩ. Kana petition. Ĩ, arauga ĩhĩ Nyĩrĩ mũtige kuga atĩ nĩ kũhingagwo gũkũ gũtirĩ gũtihingagwo gũtirĩ thaa ũtangĩona ha kũrĩa. Ngwĩciria nĩ kĩenyũ kĩmwe. Haha rĩ Ehe. nĩ wenyenji. Ĩ. Tũkiuga ũhoro wa kũrĩa tũrauga anybody who walks in. Yes. Mũndũ very random. Yes. Atĩ no nyingĩre kũu anytime. Yes. Nyone handũ ingĩrĩa kana nyue kĩndũ. Anytime. Ĩ. And you can order something na ũhũrĩrwo matumbĩ. Yes. Yes. Ĩ. Ĩ, tondũ rĩu kũndũ Joseph Njoroge arauga rĩu marumi arauga nĩ trading center. Ĩ. Ĩ. Aca marumi ti trading. Handũ nginya harenjirwo gĩthũa. Twende gwitũ. Twena Zack. Zack Kinuthia. Ĩ. Na kũrĩa center yothe wonaga andũ maikarĩte harĩa igũrũ wĩtima-inĩ. Ta magĩna. Shopping center. Nĩ ithe wa Jake. Ĩ. Atĩ kahuhia. Ĩ. Na kwanja kau nĩ gebara gothe. Ĩyo na ndĩkinyĩte shopping center. Bana. Icio nĩ nduka cigana ũna ciĩ rwere-inĩ. Hau andũ nĩ kũrĩ bothita. Okay, it used to be angĩkorwo nĩ gwakĩrĩ posta. Ĩ. Ah, it's good to ujue uko wapi. Ĩ. Iwe gonyi. Atĩ gĩkoe. Ah. Ah, Gĩkoe is a shopping center. Eh, eh. Ĩ. Eh. Angĩkorwo ũkorwo gacenta keho Ĩ. ũngĩthiĩ wĩtie nyama kiro igĩrĩ nĩ wĩragwo nĩ ũkũninũkĩria customer regularly no nĩ irwe mweri. Na ngari ya supplies angorwo nĩ ta soda kana njohi Yes. yũkaga once a week. Ndiũkaga ndĩirĩ tĩ kũngĩgĩa ageni rĩu no mwetereirie wiki ĩmwe mwendie soda. Kana mũtũmane na nduthi Yes. the nearest town Ĩĩ. kwa distributor. Ĩĩ. Tukubali tu. Tukubali yaishe. Ĩ. Ĩĩ, ngĩora mũroria ĩ gwitũ rũgongo na rumoru. Narumoru is a trading center. A trading center. Yes. Bado kufika town. Ati mugi uria mukuga no mutikahutie nyambari. Hizi ni attached. Already defensive. Nyambari actually ũngĩrora ng'ondu iria cikoragwo area ĩyo. Na tugire kũndũ guothe ũhiũ na andũ ma interactaga freely. Mena interaction. Kũndũ wona mbũri ĩhĩtũkĩte na njagatha. Kũndũ atĩ mbucĩrĩ nĩgetha mũmenye kwĩ nyama. Yes. Gakari ka nyama kaigagwo hau nja. Kũndũ atĩ ngari to mũhaka ũige kando. Ona warũgamia hau rĩ ici ingĩ no cirĩgonya. Hiyo sio town. Sio town ati nakuta broti imepandwa miwa hapo mbele. Kenda kũmenya rĩu wĩ shopping center ndũrĩ taũni. Rora na andũ arĩa metagwo cucaina hĩndĩ ya mbura. Ũgĩkora kũndũ kwĩna cucaina wĩna gaciri keho makũrũra ndoro nako. Huko si town. Kũndũ ũtoka ngari ya ngathĩti. Sio town. Sio town jamani. Na nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩrĩu rĩ. Angĩkorwo ndicio mũcionagĩra o kũu. Kana hĩndĩ ya campaign mokaga mũkero. Aikaria gĩkũ gĩkoe nĩ mũrerwo kwĩna mũcemanio mũnene mũno Kangĩma. Hiyo sio town. Bana. Hiyo sasa ni center. Kũndũ atĩ thitima cingĩthũka. Yes. Kenya Power matingĩgia kũrespondi no ũtukũ. It's not urgent. Hau nĩcio wakinya thaa ĩmwe na nuthu. He ngui noktano ciũkaga kwĩyara kũu baranda-inĩ. Sio town. Na ũndũ ũngĩ very common rĩu na town ĩrĩa ĩkinyĩtie status ya town. Within the town there is a police station. Yes. Ti bũthiti. Ti bũthiti. Station. Kana gwa cibũ. Ceceni. Wĩko wĩ post-inĩ. Pana town. Hiyo hapana. Hiyo sio town. Bas. Tumemaliza hiyo. Au tũtigũcoka. 11.